Thabarĩ ya kuma Rũdiani gũthiĩ Mũhoroni yakinya ithĩoro-inĩ cia kaunti ya Kericho yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ monanio mothaka wa bũrũri wa Kenya. No aikari a Fort Ternan marerorera kĩrĩa gĩkoretwo kĩrĩ barabara ya gĩkuũ kuma yambĩrĩrie kũhũthĩrwo. Iko na shida haijakamilika kwamba kungekuwa na chipping yenye ingewekwa kwa vile hasa wakati wa mvua kukinyesha gari huwa kitaka kwenye brakes huwa inateleza. Kuna watoto hapo ambaye haina alama ya kuonyesha kwamba hii barabara inapitwa na watoto wa shule. Kwa hivyo pam sio ikiwekwa alafu magari yaende polepole itakuwa mzuri. The road was handed over incomplete. The reason why it was handed over without being completed should be answered by the Kenya National Highways Authority, which contracted the Chinese company to build that road. Gĩcunjĩ kĩa ũraihu wa kilomita 8 kĩronania ũgwati ũrĩa ũrigicĩirie barabara ĩno. Ndĩhakĩtwo rangi gũthutũkania njĩra ya ngari cia gũikũrũka na kwambata, na reri cia kũgitĩra ngari cirerĩkana ciakĩtwo na cuma itangĩgitĩra ngari ĩngĩte mwerekera. Bam cireire gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ gĩa barabara ti hake rangi na gũtirĩ rũri o ruothe rwa barabara rwa gũtara ndereba kũrĩa kona cirĩ. Mainjinia maroiga atĩ barabara teno nĩ yagĩrĩire gũkorwo na rũri rwa kũhe ndereba ithimi cia ihenya rĩa ngari harĩ o kĩrĩma, amu nĩ ũndũ wa bata mũno bũrũri-inĩ ũrĩa matereba maingĩ matakoragwo na kĩharĩro. All these laxities are institutional. You remember when Michuki was minister, and Kenyans are missing the days of John Michuki when he could put orders and everything would fall in place. Just imagine a car like that, a bus overloaded and being driven by a 72-year-old. You know, it's out of this world. Maya mothe makĩrĩkana atĩ nĩmo makoretwo magĩcũngĩrĩria mĩtino barabara-inĩ ĩno. Mwaka-inĩ ũyũ tu gũkĩrĩkana atĩ andũ makĩria ma 200 nĩ makuĩte mbere ya mũtino wa mũthenya wa gatatũ ũrĩa ũragucĩrĩirie maitho ma bũrũri thutha wa kũnina mĩoyo ya andũ 58. Ile kitu tulikuwa tunaomba tu hii barabara tutengenezewe. La sio hivyo hii barabara tutachimba na tunachimba kabisa iko mtaro ili hii njia isipitike kuliko watu wakufe. Thibitarĩ-inĩ nene ya Kericho mĩhang'o ya gũtambũra mĩĩrĩ no ĩrathiĩ na mbere gũkinyĩria rĩu makĩria ma mĩĩrĩ 30 ĩgĩkũrĩkana, no aikari a Fort Ternan maroria ũthuthuria wa waki wa barabara ĩno wambĩkwo na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka. Ikaya rĩrĩa rĩroima mwena wa Fort Ternan nĩ rĩa kĩhoto tondũ mĩciĩ mĩingĩ ĩhakanĩte na barabara, noguo nĩ kuga atĩ mũtino wa mũthenya wa gatatũ ũngiumĩra rĩngĩ handũ ta haha na Ngai atũteithie ndũkoimĩre, andũ a mbere gũtũngwo nĩ mũtino ũcio nĩ ene mũciĩ ũrĩa, na ũngiumĩra na harĩa kĩanda ũngĩtũnga thukuru. Ũguo nĩ kuga atĩ ikinya rĩa naihenya rĩarega gũtacũkio, barabara ĩno nĩ ũgwati mumbĩke. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ mwena wa Fort Ternan kaunti-inĩ ya Kericho, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.